Ndege ino mũthemba wa Beechcraft King Air 200 niyo ya mbere kuma Nairobi gũka Nyeri ĩkuĩte athii. Na amwe a arĩa mauma ndege-inĩ ĩno nĩ minista wa ICT Joe Mũcherũ, mwandĩki wa ministry ya mĩgũnda Nicholas Mũragũri, mũnini wa gavana Caroline Karũgũ, mũmbunge wa Nyeri taũni wa Mbũgũ Gũnjiri na angĩ. Na manyitwo ũgeni nĩ gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga. Na rĩu mũndũ wothe no atũmĩre ndege rũgendo-inĩ rwake na thogora wĩ thĩ gũkĩra gũtũmĩra ngari cia gũkombora. First to enjoy flying, we can take it as low as between 3,000 bob, and that will include refreshments, and you'll see the scenery, and you'll be in Nairobi in less than 20 minutes or 20 minutes. Okay. Yeah. 3K. Hey. Yes. Forget. Na gavana Mutahi akigathĩrĩria ikinya rĩu rĩa ũkui wa ndege gwa thogora wa 3,000, akiuga atĩ nĩ ũkũgacĩria biacara na mũno ũgendi. We create efficiency, we also reduce the time taken, and this one will really go a long way in improving trade, tourism, especially now that we have quite a number of tourist destinations in Nyeri. Nake Mũcherũ oria kaunti na andũ kĩũmbe gũthondeka biacara ikuruhanĩtie na ũkui wa ndege. Mũnini wa gavana Karũgũ auga atĩ aikari a Nyaribo nĩo magũteithĩka mũno nĩ ũkui ũcio, ũndũ ũrĩa ũkindĩrirwo nĩ mũmbunge wa Nyeri taũni. That way, 3 hours this way, or you just do your 25 minutes, 25 minutes. The way we have flown, I think we've really enjoyed the flight. It's an experience. Good views. I think even tourists will enjoy this. So we want to just say this is just the beginning. We want to expand these services across the whole country. Been here for over 30, 40, 50 years, but really never been optimized. So we will try as much as possible to look at infrastructure that is already there, try and maximize it for the benefit of the people of Nyeri County. So economy, just around what is going to happen, the growth, I want to ask the governor to make sure that the coffee that will be sold in the cafeteria here comes from Nyeri, yes. That the people who that the people who will work around here also come from Nyeri. If it means we are going to have curios, we are going to have a lot of this around every airport, around every commercial airport, there's an economy that grows. So ahori biacara makiuga biacara ciao nĩ ikũgacĩrio nĩ ũkui ũyũ, kuona mathaa ma thabarĩ nĩ maranyiha mũno. Atongoria acio mathiĩ icera rĩa kũrĩa agendi mangĩthiĩ kaunti-inĩ ĩno. Gĩno nĩ kĩanjĩrĩria kĩa thabarĩ nguhĩ kuma Nyeri gũthiĩ Nairobi na kuma Nairobi gũka Nyeri, na oho ĩkahingũra mĩeke ya biacara ikonainie na maũndũ ma rĩera-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ Nyaribo, kaunti ya Nyeri, njĩtagwo Martin Mũnene.